Nindakugeirie murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira itu ya Rwiga rwa Mana tugithie na mbere gucuthiriria uria kigo kia Ngai kiratwira uhoro wigie wira uria Ngai arathimaga na akambararia ciana ciake kuhitukia mawira maria marutaga. Twina mwihoko mwaka uyu ni mwaka wa Ngai gutwambararia na Ngai gutwika maundu mega. Ndina mwihoko ati Ngai ni eguthie na mbere agitwambaragia kuhitukira mawira maria turutaga. Twambiriirie topiki no muthenya wa Labor Monday na tukiona ati wira ni kirathimo, wira ti kirumi, ni Ngai wathanire turutage wira. Na tukona ati turutithanagia wira hamwe na Ngai, tutirutaga wira turiaika, ni Ngai ututeithagia. Tugicoka tugacuthiriria tukona ati Ngai ni arathimaga wira wa moko maitu na to uguo ati riria twekira kio thini wa mawira maitu ni Ngai turateithia. Ucio niguo rari urutani witu muthenya wa ira uhoro wigie kio thini wa wira witu na kira kiratuma Ngai atwire twikire kio ni tondu tutigotura turutaga wira tene na tene, turaruta wira kahinda karia Ngai atuhete. Wira uria uraruta ni kuri hindi ugakinya uhuruke uritae ona kama ume moyo-ini uyu na nikio Ngai arakwira atiriri thini wa kamweke ka moyo karia Ngai akuhete ri undu uria wothe urionaga wa gwika na moko maku ndukiwike na ngoro yaku yothe niguo turonaga muthenya wa ira. Uguo ni wega Ngai angituteithia thini wa mawira maria turaruta turutage na njira ya kwirutira, turutage na ngoro citu ciothe na tumenyage ati Ngai niwe urihaga mawira maria turutaga na Ngai ni aturathimaga thini wa mawira macio. Muthi ndiratone atiriri wira ukoragwo ari watho uria waheanirwo ni Ngai. Watho Ngai ni arutire watho kuma o kiambiriria riria ombire Adamu na Hawa amatwarire mugunda-ini wa Edeni akimera atiriri rorai mugunda uyu na mutuike a kurumbuia. Noguo niguo Adamu na Hawa mekaga. Uguo na gutari uhoro wa kugwa mundu ni arutaga wira. No riu ni turakimenya mundu ni akinyira handu na akigwa na akiingatwo mugunda. Na reke njuge atiriri angikorwo Ngai ndari na mubango wa mundu arute wira riria Adamu na Hawa maumire mugunda wa Edeni, Ngai ndangiaririe uhoro wa wira kuri o ringi. No ni turamenya ati ona riria maumire mugunda-ini ucio ni mangiaririo riu tugwika atia. Na riu we niwe ndirariria we urarutaga wira na hihi urauma kambuni urarutaga na ni urarigwo ati riu gwika atia. Kana we uraritaire kana we urabutirwo we biacara yaku irathukire urakinya handu karibu gwika atia. Ngai ona kungikorwo kuhana atia ni akoragwo agikwira uthie na mbere kuruta wira. Ngai erire Adamu atiriri thini kuri akiambiriria 3 akimwira ati uririaga muraini 19 Genesis 3:19 uririaga irio cia thino ya minoga yaku o nginya riria ugacoka tiri-ini tondu no kuo warutitwo tondu we uri rukungu na ugacoka o rukungu-ini. Ngai arera Adamu nitiramenya muturire urari muhuthu muno in the Garden of Eden tondu we no kuramata uraramataga mugunda uria. No riu ona angikorwo ni wagwa ri na ndakuingata mugunda-ini no nginya uthithine nigetha wone gia kuria. No nginya ugerie uria wothe ungihota nigetha uriage irio ciaku. Uguo ni kuga atiriri Ngai ni akenaga riria kiria turaria kiumanite na minoga itu, kiumanite na thithino itu, kiumanite na wira witu. Ti mubango wa Ngai ona kana wendi wake turiage irio cia uguta, irio tutarutire wira. Na reke njuge hau niho maundu maria mekirirwo muno ni andu mahingicanaga na kigo kia Ngai. Maundu ma betting, guthaka karata kana maundu maki ma gaming, maundu maria mokaga andu makigeria gwetha mbeca cia na raithi. Undu ucio ndutwaranaga na mubango wa Ngai kuri mundu tondu watho wa Ngai ni uyu kuma thithino yaku niguo ririaga mugate waku. Ni hari mandiko mekirite uhoro ucio hinya thini kuri Thaburi 31 muraini wa 27
maragi horo wa mutumia uria ngatha na makiari horo wa mutumia ngathari ni marakorire magakwira tiri mutumia uyu ri ni arumbuyagia maundu ma nyumba yake na ndariaga irio atanogeire. Translation igicukaga atiriri ndariaga irio cia uguta. Na challenge iria ndi nayo kuri we muthenya wa umuthi ni atiriri kiri uriaga ri ni kindu rutire wira. Hatire kirathimo gia kuria kindu utanogeire. Ngai ni kirite kirathimo giaku thini wa wira uria urutaga. Riria waruta wira ukaheo mushara ugathii ukagura kanyamo karia ni karathime. No nduria weka na mbeca icio ni ukoragwo wi murathime. No reke ngwire mbeca utanogeire ugathii ukahakana kana ukahaka nigetha wone mbeca ugeka maundu na ndunogeire. Mbeca icio itikoragwo na kirathimo. Mbeca cia karata, mbeca cia betting, mbeca cia gaming itire kirathimo. My brother na my sister, Ngai arathimaga wira wa moko maitu, undu uria tunogeire, undu uria turutite, undu uria twikirite our time into it, nigetha tutuike andu a kurathimwo. We ni uriaga irio utanogeire? We ni uriaga mugate wa uguta? Ni urutaga wira na moko maku nigetha wone kiria uriaga? Kirathimo kia Ngai ki iguru riaku, tondu ni Ngai wathanire turutage wira, na twaruta wira akiuga ni akarathima wira wa moko maitu, na arathima wira wa moko maitu ni tuririaga irio cia thithino itu, irio iria ndathime kana iria we mwene arathimite. No hoe Ngai agicenjia meciria maku nigetha angikorwo watuikire karia nime kana kuriaga kindu utanogeire, Ngai acenjie meciria maku utuike mundu wakio, utuike mundu wa kuruta wira na moko maku, utuike mundu uragoca Ngai na wira uria aruta, na nigetha kirathimo kia Ngai kigie wira gituike gia kuonekana thini wa muturire waku. Ni kwendete wi kirathimo, reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo kuna watu liririkania ati wira ni watho watuheire. Werire Adamu na Hawa ati maririaga irio cia thithino yao, na wacoka waturirikania ati ti wega kuriaga irio tutanogeire. Niki ingĩhoera my brother na my sister aria marakwĩhoka ni ũkũmambararia igũrũ rĩgiĩ mawĩra marĩa marutaga, igũrũ rĩgiĩ mbeca iria marutaga mwaka ũyũ Mwathani, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ thithino yao na mĩnoga yao ĩthĩinĩ wa wĩra ũcio ni ũkũmarathima. Kimahingũrĩre mirango ya gutherema, mirango ya kwambarario niwe, na mirango ya gwika maundu manene, mone wega waku no tugi waku thĩinĩ wa maundu maria mekaga. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Maundu maria marakwĩhokera tuĩka wa kũmambararia, Mwathani mambararie, no mahe ũhotani ũrĩa ũheaga ciana ciaku. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta na gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Gũthikĩrĩria hatikohe ũndũ mũhũthũ, na to ũguo ũgacoka ũkandĩka comment ta ĩyo ndĩrathoma hau. Ngai akurathime na agwĩke wega. Ũgacoka ũkoya ikinya ũgashare message na ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akurathime na agwĩke wega. We wĩ kĩrathimo, wega wa Ngai no tugi wake irotuĩka cia kuonekana na cia kũingĩhĩra mũtũrĩre waku. Nĩ kwendete wĩ kĩrathimo na ndũkarĩe irio cia ũgũta. Tithia thayũ, Ngai agwĩke wega na agũtũge. Asante sana. Thank you.